Ndurumeni ya rũhonge rũrũ rwa mũngano wa ahũthĩri a barabara irongoreirie kwenda gũkũrana kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩra mĩtino ya barabara kuongerereka matũra-inĩ ma Kĩnũngi, Karaĩ, Kayole, Morendat na Marura kũrĩa andũ matanyihĩire 30 marerĩkana gũkua ihinda rĩa mweri ũmwe kumana na mĩtino. Na thutha wa kũngania riboti yayo ĩgĩkũrana itũmi imwe cia iria iracũngĩrĩra mĩtino ĩno kuongerereka, wa mũthia arĩ kiumia gĩthiru kũrĩa andũ 18 makuire itũra-inĩ rĩa Kayole kumana na mũtino. We are having incidents of accidents reported at the Naivasha hospital at a rate of 10 casualties every day and 20 in a single day. These accidents are mostly because of several factors. One of them being the road design. You know, our roads are still two-way traffic, and in case something happens, we have a head-on collision, unlike a dual carriageway. So one is road design. And again, where these vehicles, when they get out of the road, they are landing, we have no what you call the guardrails to help the vehicles from veering off into canyons. So what we're having is, one mainly is the road design. The other factor is our maintenance of vehicles are very poor. Ona rũhonge rũrũ rũkĩũnganagia itũmi ici kuona nĩ gũkoretwo na mĩtino ĩmwe ĩracũngĩrĩrwo nĩ kwaga wĩigĩrĩrĩki kwa matereba, rũkĩambĩka kambĩini ya gũthomithia mũingĩ atwarithia a nduthi na ngari igũrũ rĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wao harĩ ũmenyereri na ũbacĩrĩri nĩguo kũnyihia mĩtino. Kambĩini ĩno ĩgĩtambio macukuru-inĩ, makanitha-inĩ ũndũ ũmwe na mũingĩ-inĩ. We are doing the trainings here in Nakuru County. We have done in churches. In January, we are at Catholic St. Saviour, Naivasha. 2 Sundays ago, we were at PCA, Naivasha Town. We are doing it at RSS stations, that is Safari Center, or famous known as Naivas Kayole, at Deramea, at Buffalo Mall, and at any other area we can be able to get the message home. Rũhonge rũrũ rweranĩire gũthingata rũhonge rwa ũramati wa barabara KENHA kwaramia barabara ĩno ya kuma Kĩnũngi nginyagia Marura nĩguo gũthutũkania ngari iria irathiĩ kuma Nairobi nginyagia Naikuru na iria irahungura matũra ma Naivasha na kũnyihia mũhĩngĩcano wa ngari nĩguo kuona kana mĩtino nĩ kũnyihanyiha. Along the Kayole line, where we have what you call a black spot, a very dangerous black spot. At there we are having a local matatu which ply Naivasha and Kayole. They are joining the highway haphazardly. And you find that the government or the Ministry of Roads will plead with them to do dual that section so that we can have a service road to separate the highway from leave the highway for the express traffic, while we have a service lane for the local traffic. Rũhonge rũrũ rũratanya ũnyitanĩri na maobitha a borithi harĩ gũtambia kambĩini ya gũtigĩrĩra kũrĩ na ũbacĩrĩri wa matereba barabara-inĩ nĩguo kũnyihia mĩtino ya barabara thĩinĩ wa barabara ĩno ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.